Jumatatu ya kiumia giki niguo bodi ya ruhonge rwa uheani wa ngombo rwa kimabũrũri rwa IMF iraikarire thĩ na kuhetũkia ngombo ya gatano ya ciringi birioni 141.4 kuri bũrũri wa Kenya, ngombo ĩrĩa iheanĩtwo mũtaratara-inĩ wa uheani wa ngombo na kĩgĩna. Harĩ ici, ciringi birioni 58 nĩ cia kũhotithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani na cikarĩhwo na mĩeri 48 handũ ha mĩeri 38 ta ũrĩa kwabangĩtwo hau kabere. Ngombo ingĩ cia ciringi birioni 77.9 nĩ cia gũteithia Kenya kũhũrana na mogarũrũku ma rĩera na makĩria ng'aragu, na Kenya igacirĩha na mĩeri 20. Igikinyanĩria ikinya rĩrĩ, IMF yugĩte Kenya nĩ ĩtabanĩtie mogarũrũku ma bata wonjoria-inĩ thengia ya kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ng'aragu, na ngombo ici nĩ cigũteithia Kenya gũkinyanĩria mogarũrũku ngũrani. No thengia ya gĩcunjĩ kĩa Akenya gũtetia mũrigo ũrĩa magathĩkĩirwo nĩ bajeti ya mwaka ũyũ na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ igoti, IMF yugĩte nĩ iganĩire na bajeti ĩyo na watho ũcio. Na kuona hĩndĩ ya thirikari ya President Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, Kenya ĩkoretwo ĩgĩetha ngombo cia naihenya na itarĩ na mĩtaratara mĩingĩ, no igakorwo na njoherera nene, nyingĩ ciacio cirĩ cia China na mabengi na thirikari ingĩ. IMF yugĩte no nginya Kenya itigirire ya komba ngombo cia njoherera cia thĩ ta iria ciheanagwo nĩ bengi ya thĩ na IMF. Ngombo ĩno njerũ Kenya ihetwo nĩ gĩcunjĩ kĩa ngombo cia ciringi birioni 325 iria Kenya yaheirwo nĩ IMF mwaka-inĩ wa 2021, no ciarĩ iheanwo na icunjĩ, na IMF ĩkĩgathĩkĩra Kenya mawatho kĩhĩri marĩa marĩ makinyanĩrio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhetũku, no Kenya ĩkĩremwo gũkinyanĩria maingĩ mamo. Nĩgetha Kenya iheo icunjĩ icio ingĩ cia mbeca, yathĩtwo nĩ IMF ĩgathĩkĩre maguta ma ngari igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16%, no President wa hĩndĩ ĩyo Uhuru Kenyatta akĩremwo nĩ ũndũ wa makaya ma mũingĩ, no igoti rĩu nĩrĩo rĩragathĩkirwo nĩ thirikari ya President William Ruto. IMF no yathĩte Kenya ĩkamĩtarĩria ene kandarathi a kambuni iria ciaheo wĩra nĩ thirikari, na Kenya ĩtarĩrio ũrĩa mbeca ciahũthĩrirwo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Mawatho mangĩ IMF yarutĩire Kenya marĩ ma gũtigĩrĩra atĩ maabitha othe a thirikari nĩ matarĩria kũrĩa ũtonga wao umĩte, na ĩkoria thirikari ya Kenya ĩnyitithanie honge nyingĩ ciayo, ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire aruti wĩra aingĩ a thirikari morwo nĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.